Gatakati ne ga thaa kienda dakika 10 na mugwanja na thaa kienda dakika 33 na igiri cia hwai waira. Kuringana mbica ici cia CCTV rirerekana ni kuma mukawaini wa Dusi turio ratharikirwo ni itoi nirio thayo wa bururi urathingithirio na njira nene itharikira-ini riria ritaratanyitwo thutha wa bururi gukorwo uhoreire utari na tharikira kwa ihinda. Ona gotweka rivoti ngeiro na ni aito ici gukorwo iraingiria mukawaini uyu thakira ndaika 48 mari ngari ni imwe kamwira maingirite mukawaini uyu ndumiriri kuma rwongeini rwa borithi icugite tharikira ino irari vange na njira igwete. Dagika igiri thutha ucio kuraigwika mututhuko munene kuma mukawaini wa Dusit dogo jiro ikiriribuka kuma mututhuko ini ucio mututhuko uria uracungeiria Kenya gwikirira nganja kiria kirathiaga na mbere mwena ucio. Thake na dakika 55 dakika 5 thutha ucio ngari ithatu nja wa mukawa uyu irono imundite mwaki gugikuo mututhuko uria uraigwikite waya ukorwo uratabanirio ngari ni icio. Na dakika 10 thutha wa gĩko gĩkĩ kwambĩrĩria honge cia ũgitĩri irambĩrĩria gwĩkinyia mwena ũyũ arĩ nĩ hamwe na maabitha a GSU agĩkuma rũhonge-inĩ rũu arĩa makũrĩkanĩte ta Reke Squad, Forithi, Flying Squad ũndũ ũmwe na mbiraru cia rĩera-inĩ na rũhonge rwa mũtharaba mũtune mĩhang'o ya kũhonokia Kenya nyũmba-inĩ ĩyo ĩrambĩrĩria. Gũgĩkinya thaa 11 nginyagia thinacara hwaĩ-inĩ mĩrĩro ya rithathi ĩrathiĩ na mbere kũiguĩka mũkawa-inĩ ũyũ o mĩhang'o ya kũhonokia andũ ĩgĩthiaga na mbere. Nayo ngari ĩrĩa ĩrekũyagwo gũkorwo ĩhũthĩrĩtwo nĩ itoi icio KCN 340E ĩratuthũrwo nĩ maabitha a ũgitĩri ithaa-inĩ o rĩrĩ. Na ikĩhanda thinacara na ndagĩka 5 mũnene wa borithi Joseph Boynet ararekereria ndũmĩrĩri ya mbere kũrĩ mũingĩ akiuga honge cia ũgitĩri nĩ ireka ũrĩa wothe kũngĩhoteka kũng'ethanĩra na imaramari icio. Security and Emergency Services responded quickly to the incident and we immediately condoled of the area and the situation is being managed. Thutha wa Boynet kurekereria ndũmĩrĩri ya mbere mĩrĩro makĩria ya rithathi ĩrathiĩ na mbere kũiguĩka ngoroba-inĩ itiganĩte arĩ nĩ gatagatĩ ka thinacara na ndagĩka 10 na thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Na ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 na ndagĩka 8 mũnene wa borithi Joseph Boynet o rĩngĩ ararekereria kũrĩ bũrũri ndũmĩrĩri ya kerĩ akiuga ito icio ikirie kũng'ethanĩrwo nacio rungu rwa kamanda Douglas Kanja wa GSU. And 6 out of the 7 floors of the hotel building has been secured. And as I said, the operation continues to secure the remaining outbuildings in the complex. Kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ararĩ mũcemano-inĩ na kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri nginyagia thaa 4 na ndagĩka 45. Na ciehanda thaa 4 na ndagĩka 50 Matiang'i ararekereria ndũmĩrĩri akiuga mũkawa wothe nĩ ũrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ maabitha a ũgitĩri. We are now in the final stages of mopping up the area and securing evidence and documenting the consequences of this unfortunate event. Na ona thengia wa uge wake gũgĩkinyĩria thaa 11 na nuthu cia kĩroko nginyagia thaa 3 na ndagĩka 15 mĩrĩro ya rithathi no ĩkũiguĩkanaga ĩkiuma mũkawa-inĩ ũcio riboti makĩria ĩkiuga ũtukũ ũrakoretwo ũrĩ mũhoreru ũũ atĩ nginyagia thaa 9 cia ũtukũ andũ makĩria wa 30 nĩ mahonokirio. Na gũgĩkinyĩria thaa 4 na ndagĩka 19 mũtongoria wa bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi arekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Kenya megwetereire tharĩkĩra ĩno gũkorwo ĩng'ethanĩirwo nayo na ito icio thĩ ikoragwo ona thengia wa andũ 18 kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jesse Kamau wa Mwangi.